Mũrĩega, ndamũgeithia, twĩrĩgaine tene. Thengiũ mũno nĩ kwĩrorera video ici ciakwa na kũnyandĩkĩra message 1, 2, 3, 4, 10, 11 nyingĩ biũ, na imwe cia message nĩ gũkorwo amwe makĩnjĩka corrections cia language ĩno itũ ĩtagwo Gĩkũyũ, koguo gakĩmenya kwĩ Kikuyu na Gĩkũyũ, na nĩ thengiũ mũno nĩ gũtũma, ndireciragia ciugo imwe no cikorwo cikĩhĩngĩca andũ kana gũkorwo ticio ciagĩrĩire ũgĩthondeka ta sentence. Aya, na nĩ ngenete mũno tondũ kiugo ndahũthĩra gĩtinagera hau, mũndũ agoka kũnyandĩkĩra tũtiugaga ũguo, tugaga ũũ, ngamenya Ngai kumbe ona kĩrĩa mũndũ atũraga aragia, kuna aragia no ahĩtie, no nĩ ngenete mũno, akamwĩra nĩ thengiũ mũno. Ũndũ ũngĩ nĩ andũ arĩa maratinda makĩnjũria ũhoro wa job opportunities in Germany. Ndingĩenda kũmwĩra njĩra ĩno kana ĩno tondũ gũtirĩ research njĩkĩte, na rĩu program icio tuokaga nacio nĩ ta akina au pair. Au pair program nĩ exchange program, a culture exchange program ya providĩtwo andũ gũka gũkũ mũgakorwo na that 1 year, mũka exchange cultures, ũkamenya culture cia Jerumani, ũkamahe ciaku, so that iyo ilikuwa program ya 1 year, icio nĩcio twahũthagĩra. So ndiũĩ kana ciĩkuo ndiforete, na kana mũndũ nĩoĩ no citũire, niĩ njũĩ citirĩ kuo, na ũrĩa ndoririe watwĩrĩte aigire siku hizi hakuna, but ndingĩenda kuga hakuna tondũ he andũ maroka na ndĩrona andũ kũu social media makĩaria ũhoro wa icio program, so tondũ ndiĩkĩte research ndingĩenda kũmwĩra ũndũ ũtarĩ mũkinyanĩru, nĩ twerewana. So but no ndĩmwĩre mũfollow Sally Claus World. Sally Claus World ona niĩ ndĩramũfollow tondũ ndĩrenda gũkorwo na more information about that, na nĩ ndĩrona agĩka research na nĩ ateithĩtie andũ, so ũngĩthiĩ YouTube channel yake kana TikTok kana kũrĩa social media wandĩke Sally Claus kana Sally Claus World, nĩ ũgũkorwo ũkĩgather more information about that. Ũndũ ũngĩ nĩ kũrio kũrio athũngũ atĩ ndũkĩnjarĩrie kamũthũngũ ndarigwo nguga atĩa. Nĩ kĩũria kĩega mũno na nĩ mũndũ ũcio e serious, na Ngai reke njuge ma ndingĩhota, niĩ tamenya ndiũĩ ngĩanjia kũ. Twarie handũ hau hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ thengiũ mũno nĩ kũnyĩndorera, nawe ũtaniforete nĩ follow gũkũ YouTube Kelligit, wandĩka Kelligit nĩ ũkũngora, gũkũ kĩrĩa TikTok ũnifollow nĩ ngũgũfollow, na kana ũgĩcaria Google just type Kelligit, ĩtagwo ELLYGIT Kelligit, na he kĩũria kĩmwe mũndũ anjũrĩtie kana no ndĩmũbundithie kwaria Kĩnjerũmani. Nĩ ngũgeria tondũ gũteithania noko tũngĩteithania, kĩrĩa ngĩmenya no kĩo ingĩheana, nĩkĩo ndĩraiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ wenda twarie Kĩnjerũmani rĩ, nĩ tũkwaria, ta ngwĩre guten tag nĩ kuga kũgeithania, na guten morgen nĩ kuga nĩ kũgeithania, he gũkũ Jerũmani no kũmũhutĩrio hanini, kũgeithania rũcinĩ ũkuga guten morgen. Guten morgen nĩ kũgeithania rũcinĩ, kwĩ kũgeithania mathaa ma thaa thita gũkũ, koguo guten tag mau nĩ mathaa thita, ndũngiuga guten morgen gĩthaa-inĩ kĩa thaa thita, koguo no ugire guten tag. Na mathaa ma hwaĩ-inĩ gũkũ Jerũmani, ngeithi cikoragwo cibangĩtwo rũcinĩ, no ũgeithanie ũũ, mathaa ma thaa thita ũkũgeithania ũũ, na mathaa ma hwaĩ-inĩ ũkũgeithania ũũ. Koguo ndamwĩra mathaa ma rũcinĩ ũgeithanie guten morgen, mathaa ma thaa thita-inĩ ũgeithanie guten tag, mathaa ma hwaĩ-inĩ ũgeithanie guten abend.
koguo nĩ maita matatũ mũthenya, rũcinĩ thaa thita na hwaĩ-inĩ Guten Abend, na agĩthiĩ toro ũgĩkĩmwĩre Gute Nacht, na nĩguo ngwenda kũmwĩra Gute Nacht nĩ good night, mũgĩe na good night kana mũgĩe na Guten Tag. Nyandĩkĩra comment section hau wandĩke Guten Morgen, Guten Tag na Guten Abend na Guten Nacht. Koguo nĩ twathoma ngeithi o hanini cia Njerũmani. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ maybe nĩgakorwo ngĩmũthomithia kuga 1 2 3 4 4 na Gĩkũyũ kana na Gĩthweri, no content ĩno ndĩrenda gĩkorwo ĩ Gĩkũyũ nĩgetha tuĩke ta tuelewane, no angĩkorwo he mũndũ hau ũngĩigua maybe Gĩthweri nĩkĩo kĩega, ndirĩ mwega tu na Gĩthweri kĩhĩngĩcaga o hanini, no ngerie. So, Gute Nacht.